tabarĩra-inĩ ĩno. Amokira gerisha kamreri wa Kameme TV. Good evening. Umutheri muthenya wa Tuesday ya tariki 14 mweri ni wa kana mwaka ni wa 2026 gakunyita ugeni na gakihoka ati wi sawa ni njitagwo wahu wa Karithi ni ndoka thiini wa tabarira ya humuka cihadite wega thinashara hitukitie ndagika imwe na tugukorwo tugitwarana hamwe nawe nginya gicikihande wega thaa imwe cia hwaine na gakihoka ati wi sawa na wi gutindia wega kuma tukirigaine hwae waira no nyende kwaraniria hamwe nawe gikimenye uhana atia wi mwena uriku maundu maria hihi wagitinda ugikana urakijindorera wi mwena uriku. Facebook ni Kameme TV Kenya thiini wa page yakwa wahu wa Karithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu hauthi wa gicicio giaku. Umothe thiini wa gaturo kawonjoria maundu maria tugubangeire tugire ni tugukorwo tukiaria muno makiria maundu megemaine na biashara nigetha tutigirire ati biashara yaku ni yandanduka tukarehe ahuri a biashara matiganite magoka magakorwo magituhe experience yao uria maundu maramatwara hihi no ukorwo ni kaundu weriragiria gukorwo gika ugathomithio no kagia no taramu mugi muno makiria woria ungihota gukorwo ugitereva nginya biashara yaku. Muthenya wa umothe ni tugukorwo na mugeni wa umothe ni mugeni wa mwanya muno makiria egwetwo Kihanya wa Chege. Kihanya wa Chege ni makanika na ugo tugukorwo tukiariria andu aria othe methini wa industry ya uthondeki wa ngari nigetha tugukorwo tukimenya mawira maria marutaga some of the challenges we wiriragiria gukorwo wi makanika niki na ki urabatara nigetha ukorwo gitwika umwe wao. Uguo ni kuga nginya ni gukorwo na kanya ga gukorwo kiuria ciuria o ciothe ungikorwo nacio ni gukorwo gitutumira kuri Facebook ya Kameme TV Kenya na ngurikanie ati twi live na he summary gukoretwo ngigwekeire onini tu egie industry ya uhoro begie mechanic na ndakimenya ni ndakorwo ngikerirwo uhoro begie umakanika thiini wa bururi witu wa Kenya. No wega director korwa kindwarira iguru nigetha tukorwo tugigutamburukiria wega. Na tugakorwo tugikiona horo wegi ni mawira makoretwo makioneka nginya thiini wa bururi witu na makiria ma andu 780 ni maria makoretwo magithondekwo mwaka-ini wa 2024 na oho tugakorwo tukiona uyu ni wira ukoretwo ugithie ona mbere na gukorwo ukiongerereka. Na gaikiona nginya ni ndu wa thiini wa transport industry ni twakena yakorirwo igikura muno kuma mwaka wa 2020 ginyagia mwaka-ini wa 2024. Otwethe
na tugakiona maybe ohoro wa mechanic ni thio gagikora ginya ari andura makoragwo thiini wa mechanic thiini wa bũrũri witũ wa Kenya ni ukoraga o handu hatiraga muruti umwe wa wera kana 10 o handu kana garage o yothe waingira thiini wa bũrũri witũ gwo ni kuga uyu ni wira urabatara aruti aingĩ a wira hena horo wigi specialized services na tugaikora tugikiona wira uyu wa mechanic ukoragwo ugayanitio maita matatu hena horo wigi body work hena horo ici ithatu na gaikimenya nawe ungenda gukorwo gigithomera ni gwifatara gukorwo gikimenya haswa ni kiurenda kana ni body work electrical system kana ni horo wigi spare parts tukiona a smaller part but growing segment especially in Nairobi and Mombasa offering standardized services and formal employment. Tukiona thiini wa town ya Nairobi road umwe ya Mombasa igakorwo yongererekete hari uthomithanio uyu wa mechanic kana horo wigi guthondeka ngari. Tukithiga na mbere my tukiona Kenya's expanding middle class and increased importation of second-hand cars fuel demand for repair services. Ugo tukiona thiini wa bũrũri witũ andũ ringi ni mokoretwo mahĩmbĩirie horo wĩgie kũgũra ngari cia second hand kana ngari hũthĩre ringi. Ugo ni kuga no cirĩbatara gũkorwo cigĩkwo repair o torĩa kĩũĩ ngari hũthĩre itikiagaga tũmathĩna na ugo ni kuga atĩ makanika rĩmwe na kaingĩ no arĩkorwo agĩbatarĩkania. Tukirora horo wĩgie public transport reliance horo wĩgie matatu and bodabodas require constant maintenance sustaining mechanic jobs. Horo wĩgie ũhũthĩri wa matatu ciragĩtinda bara. Horo wĩgie bodaboda irahuthika mahinda kwa mahinda no nginyagia ikorwo ikienda mechanic ũgũkorwo agĩcithondeka tondu ni ũkoraga ni cikoragwo develop mathĩna mahinda kwa mahinda. Hena horo wĩgie skill demand auto electricians and diagnostic specialists are increasingly sought after. Otorata gukiugite uhoro wĩgie mechanic ni ukigayanite no ikora ni gũgĩbatara electricians uri gukorwo akidiagnose ngari thina wayo niki ni maundu ni macenjetie thaa ici ginya ni ndu wa economy ni ugakora ngari nyingi citwikite computerized ogwo ni kuga ni kuragibatarania mutaramu uria wagereire nigetha ngari ici cikorwo kana akorwo akidiagnose kana gukorwo akimenya ati ngari ino ina thina uriku kana uriku. Macio no maundu kana research nini ira twikoretwo tugwikire muthenya wa umuthi na ndirakimenya ndagika itakiri kuraihu twikorwo na mugeni witu. Yes, gaikora gigana horo wĩgie factor employment share hena horo wĩgie majority 80 to 90% na minority ni 10 to 20. Hena horo wĩgie job security, hena horo wĩgie training, customer base na horo wĩgie growth trend expanding with vehicle imports. O uria ngari ciathi na mbere na gukorwo cikĩingĩha thĩinĩ wa bũrũri witũ noguo nginya thĩinĩ wa industry no ya mechanic irabatara gukorwo ikigia na andu aingi muno makiria aguteithiriria hari uthondeki wa ngari ici. Maya na mangi maingi nimo twikorwo tugikiaririria mwirori wa Kameme TV wena kanya gagukorwo kindumira kiuria o giothe ungikorwo nakio otorenda kumenyithia Facebook ni Kameme TV Kenya thiini wa page yakwa wa Kareithi ona kana thiini wa page kana thiini wa WhatsApp na namba ito ikiri hau thi wa gicicio giaku ukorwo gitutumira na ndiraikimenya ndagika itakiri kuraihu nitugwikorwo tugicokereria ni ndaikimenya mugeni witu ni ukorwo gikingira ndagika itakiri kuraihu tukorwo tugitwarana hamwe nake. Yes, na no wega nyambe gitambure o andu aigana na bado na mundu retwo Blessings Mutauli onake kiuga mutambo-ini muno. Estaga kuruka Gosho Queen asante sana kuma gwitu kure Karatina thegio wa Bobo asante sana. Hena mundu retwo Julia Kago onake akauga mutambo-ini muno. Muthoni Jenny how are you? Thank you. Ndena mundu retwo DJ Trip onake arakejire mutambo-ini. Claire George Buthia akona hit okay. Nancy Waithira asante sana. Ndona mundu retwo Philomena Karemi mundu gwetwo Virginia Mutuko rodomwe na Naomi Maina usheta gothanie
onake akakinjira mutambo-ini muno makiria. Mirori wa Kameme TV nawe ugikorwo na biashara o yothe ukoretwo ugika ugende tuko tukimeariria kana kaundu very unique ukoretwo ugika we hau mucii kaundu reciria gatimenyekanite gatikihimbiirio thiini wa tabarire no, and especially muthenya ma umuthi riri mirehaga gukurehe we na gagikuhe kanya ga gukorwo ukimenyeka. Uguo ni kuga no uhote gukorwo keraniria hamwe nani ukindumire ni atia wekaga na thiini wa namba yo itu ya WhatsApp, na no wone kanya ga gukorwo nawe ugiuka thiini wa studio utwonithie maundu maria ukoragwo ugika, ona kana nginya tugicere haria rutagira wira nigetha tuke tukumurike na tufiche hihi wira waku nigetha tutigirire ati ni twagukuria humuka yukite gutigirira ati we mwirori wa Kameme TV ni twakuhimberia na ni wakura ni wadanduka na ni twakorwo tugiguteithia nginya gukorwo ukimenyekana ni andu aingi muno makiria. Mudiretwo Ndegwa wa Nyandarua urajanya Matamu Products and Butchery OJ Membly Roiro tuko tuned in, asante sana. Na mudiretwo Freddy Reborn kuma mwena wa Nyandarua flyover onake akajira twi mutambo-ini muno na ndakiminya ni nguthi na mbere na ukorwo gitambura ari othe marathi na mbere na kunjindorera gwa kahinda gaka tukamba guikirio ro hanini tugicokereria tukorwo na mugeni wito ugwitwo Kihanya ona gwituika ndagikiona ni akorwo ni akorwo gikingira tukorwo tukiaraniria hamwe nake kwa ihinda riri na tukorwo tugikwariria we urenda gukorwo githomera mechanic twende kumenya ni atia ungika wina kiuria o giothe kiegemaine na horo uyu no ukorwo ugitutumira Facebook Kameme TV Kenya kana thiini wa page yakwa ya Wahu wa Kariithi. Mugeni ni Kihanya Gachege, karibu sana nigetha tukorwo tukiaraniria maundu matiganite megie uhoro wegie mechanic na ciuria o ciothe we mwirori wa Kameme TV ugikorwo nacio twi haha gutigirira ati ni twakorwo tugicokia. Karibu sana Kihanya. He tugwetereire karibu kuma thika no gatina no ni ndiracokeria Ngai gatho tondu no ndagikinya ndina thayo niguo tugeithie. Thengio muno makiria kwi Ngai ni tondu ndurite hoete kanya gaka gagakinyanira niguo ndikore handu ta haha ni ndiracokeria Kameme ngatho muno na makiria Ngai witu ngatho ni tondu wa kunginya gikaro giki ngeithia arata akwa ngeithia mafansi othe ya Kameme na andu aria othe turitithanagiria wira nao ndimageithie muno niguo na ndimereme karibu show-ini ino ya Kameme twaranirie meri matatu nima oige mbeu njithi na mawira niguo Kihanya uria mechanic woka utherete theraga uguo icithondeka na tonie mechanic othe magithii handu matimenyekanaga tumamenyaga tu mena aforoni merugura ngari mauma hau magathera wauga wa mwe na uriko garage yaku ikoragwo mena uriko garage yaku ikoragwo haria Thika haria inspection wahituka inspection wauna kona handu hanini uguo ukinya handu hetagwo Nampark Kihanya wambiriirie wira wa mechanic ri ndanjiriirie wira wa mechanic 2009 wega riu gikibundithio wira na haria ndagibundithirio wira hari na discipline nene muno na nikio giatumire menye wira na ndagikaranga ho ta miaka 10 ngicoka ngithie ngiga wira wakwa bauga wambiriirie 2009 niki gia kuguciriirie ati ndwathire undu-ini ungi wothe we ngoro yaku yacagurire kiria kianguciriirie ri ni gukorwo ati my brother niokaga gicagi nokaga na gakari kari ga ti kindu gatieni na riria okaga gicagi ndarora arimu ndarora andu aria othe turagicera kana aria meku gicagi gutire mundu wina ngari riu ngeririria wira wa makanika muno koguo ni apurire party nene muno yakwa ya gukorwo ndi makanika
o kiambiririo githio kiiga wira waku waruta miaka 10 ehe rĩu ngĩcoka ngĩiga wĩra wakwa thabarĩ ĩyo yahanaga atĩa wambĩrĩria nĩ wonire ningĩ yes nĩ ndĩrakĩrire ngerie kũingĩra gu mechanic waruta nĩ wonire gũkũ nĩguo kũnjagĩrĩria kana nĩ waciragia nĩ ndakinyire handũ ngĩmwĩra nĩ ngũinũka aya njoke gĩcagi njoke gĩcagi tondũ maũndũ nĩ marathiĩ makaritũha na nĩ tondũ ndakwĩra nĩ kwarĩ na discipline nene mũno ũrĩa watũbundithagia wĩra na nĩ thengio bwana Ndicũ nĩ tondũ wahĩtia hatiarĩ pole no nginya wĩinũke so nĩ twarerirwo na nĩ atũbundithirie wĩra na discipline njega na makĩria arĩa mataborire Ngai nĩ amateithĩtie ndĩ ũmwe okay yes na ũngiuga wĩra ũcio ũkoretwo ũhana atĩa so far wĩra ũcio ti mũru tondũ niĩ ndaingĩrĩra mechanic ndaingĩrire part ĩtagwo injector pump ĩyo nĩyo nduraga na ndaingĩra wĩra-inĩ wa injector pump nĩ ndahoire Ngai ona rĩrĩa ndaigua ataingĩinũka gĩcagi no nderaga Ngai andeithie nginyanĩre na makĩria ngagacĩra so rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩakwa na ndĩrĩ o hau no ndahoyaga Ngai ndakanareke nginyie mĩaka 10 itamenyete wĩra ndĩ harĩa ndandĩkĩtwo so Ngai nĩ andeithirie na ihinda rĩu rĩakinya ngĩigua nĩ batiĩ kũiga wĩra wakwa so nĩ ndahoyaga Ngai mũno kĩhanya tene wĩra wa mechanic rĩ wonekaga ta warĩ wa imwana itarĩkĩtie cukuru ciaregire gũthoma igathiĩ konio gwĩka atĩa gũtura ngari ũndũ ũcio no ũteire ũndũ ũcio ũtũire kũrĩ andũ arĩa matonaga wĩra wa moko tarĩ wĩra niĩ nĩ njũĩ atĩ wĩra wa moko ona maandĩko matikiuga nĩ ũrĩ umithio na nĩ njũĩ atĩ wĩra wa moko mũingĩ ũrĩa ũrutagwo nĩ andũ arĩa merutaga wĩra wa moko ta wa makanika tũrĩ ona andũ athomu na ngara citũ tũrĩ ona andũ mekaga mathabu twandĩkĩte so o wĩra-inĩ ũyũ wa moko na ngĩũgathĩrĩria no njuge ti wĩra mũru nĩ wonekanaga tarĩ wĩra wa gĩko na nĩ wonekanaga tarĩ wĩra ũtangĩteithia mũndũ na nĩ wonekanaga tarĩ wĩra ũtangĩtwara mũndũ kũndũ no ũma nĩ atĩ wetĩkĩra na wakirĩrĩria kwĩragwo na wakirĩrĩria kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro so gũkirĩrĩria na gwĩtĩkĩra na gũtua matua mega ũma nĩ atĩ watobora nĩ ũkarĩa thigino yaku nĩ ũkamĩona harĩa wanjĩrĩirie nao so niĩ no njuge wĩra ũcio nĩ mwega na wĩra wa moko mbeũ njĩthĩ matige kũrora mathomo tondũ ithuothe tũtingĩiganĩra oabici ithuothe tũtingĩiganĩra iwanja-inĩ cia ndege so ithuothe no twĩtĩkĩrire gwĩtũma so nĩ tũrutaga na mũndũ wĩ 8 wakinyire 8 nĩ tũrutaga na mũndũ wathire university wĩna degree yake nĩ tũrutaga na mũndũ waikaririe ũguo akĩona atĩrĩrĩ rĩu rĩ wĩra wa ofici ona ndũrarehe tũrĩ onake kũu so nĩ tũrutaga na andũ mĩthemba mĩingĩ mũno kĩhanya he research ngoretwo njĩkĩire mwĩroreri wa Kameme TV ndakorwo ngĩona ũhoro wĩgiĩ mechanic nĩ ũtiganĩte kũrĩ makorwo makĩndia na ũhoro wĩgiĩ body work hena ngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ electrical na ngĩ nĩ ũhoro nginya wĩgiĩ spare parts we mũno ũkoragwo ũkĩdeal nake niĩ ndĩra na injector pump rĩu injector pump nĩ gapati kanini na kau nĩko gatũmaga ngari ĩrurume kau nĩko gatũmaga ngari ũigue ngari nĩ ĩrathire ĩraregera na gũkũ nĩ gapati kanini mũno no nĩ gapati kega tondũ rĩrĩa ndatwarirwo kothi-inĩ ĩyo nĩ ndeciririe maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩrĩa gathario ũguo wonaga ta katangĩcokana tondũ kena indo nyingĩ rĩu ũkamba ũkamaka rĩu bia ĩyo rĩ no ĩtũme nginya ũtige wĩra no nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria nĩ ndamenyire wĩra wa injector pump
na niguo unduirie na niguo utumaga gwakwa kurio na kunyuo na makiria ona andu aria ngiandikite na injector pump no tu wikagira iyo no yo thondekaga na nozzles ni hari injector nozzles na injector pump. Okay. Yes. All right. Tugeri ko tauko muno makiria thini wa industry no ya umakanika tende kumenya mamwe ma mathina maria muhetukagira. Mathina maria tuhitukagira ni maingi muno. Wa keri mundu ona ni aguka na tumwo hariwe na ni tondu ni urenda ahiukie wira waku na akenerere service yaku ugakimurutira wira wa mbere makanika wira wa makanika ni uri challenge ya mathiri ukombithagia mundu na ni cumo woire handu akauga ni akuriha agathiathiete na kindu kia mbeca nyingi riu ugatigwo ukiriha mathiri no tutikimakagia ni uguo ni tondu Ngai ni agutumagira andu angi riu ni hakwa ni nduaga ni ndarihirwo ngihuthira tondu ndiri ho ndinde ngitengerania na mundu nduaga ni ndarihirwo ngihuthira na ngathie na mbere na kuhoya Ngai. Na ndiwe heka mudira kate tondu ni njue andu ni tofauti na tanakorwo handu garage ngona muthuri woka no githemba arakuma makanika amukumanirie we ndaramenya uria ngari irathondekwo no ni arauga ngali hapa hihi client station ri muhotaga kumahandle atia? Wa mbere wina wira waku ni ubatie kwiciria muno na hakiri kuo tukionaga onake ni oka muno tondu uri uramutariria ri ndu onake ona toi koguo ni urabatara onake bado musairire umufacirire nake ri aikara ngari ni acokaga kona nanga ni hitirie kuringana na uria mukwaraniria ni tondu customer kwiragwo hingo ciothe akoragwo right no onokorwo ni aroka makiria tondu ni gukora ni agugikuma anaki akuga wira na ndungikihota gufiti handu hothe ukorwo ni uraruta wira uyu hari no ngi uri neana uge thambiria gaka niguo ni njokanagie gaka so ugagikora rimwe gutikiagaga uguo icio nicio challenge iria tugeragira niguo but no wira no ukirutikaga technology ukite ne gacenjia maundu na njira nene muno hihi muri affected atia thini wa industry no ya umakanika warona no horo bigi gucenjia kwa technology wa keri ni tanie hakwa technology uri thiaga icenjetie ni thia njenjetie nayo okay gwoka ngari cirahuthira common rail na nozzle cia common rail ni ndetikirire go swift you are flexible na ngitikira guthoma makiria tondu wi wira-ini ungiaga gukorwo ni urongerera githomo ni ugwati umwe munene muno na kwiragwo guthie ni kuona kuraihu nima na tako nduire gicagi kana nduire haria ndarereirwo so riria ndokire Thika ni ndagire na maundu ma gwiciria muno na ngigia na uhoro wa gutaukwo kunene muno na nikio ndagire no ndu wa kuga ni ngumiriria undu-ini umwe ni tondu ni ukoraga mundu ni makanika ne umira makanika ni athire plumber so ndari hari ari so ndungiuga ni specialist wa undu fulani so ni ukoraga ni aratebeba so ni riu ndatuire matua ma gustiki bombo-ini na ngitua matua hau niho nguikara na ngiuga kiria gioka kana technology o uria rathi gutwarana nayo so nie nduraga ngari iria yothe yauma ona turerere irauma thaa ici njeru hoho no ndiratura wareherwo ni gutira no ndiratura na githomo giki ukuruta ko wetha makanika ungi wiga iguru makiria yaku kana gutire kindu ta kiu gutire makanika uretha iguru riaku ni hari kiama tukoragwo nakio kia andu a injector pump twathondekire na turi ingi muno kwina ome Mombatha kwina ome guku kwina ome Naikuru tukinyitana twanyitana ongikorwo hena kaundu mundu arenda kuria aikagio grupu-ini na
chairman witũ akorwo etagwo Maina no ndĩmũtambũrĩre o gũkũ na wagĩaga challenge kondo ũragia hau ndũtinda ũkĩũria na kũu wa kerĩ technology nĩ yũkĩte ya thimũ nĩ ũgwĩtia nginya mũrigo kuma kũndũ kũraihu na ũgĩthome okorwo nĩ data kwetũkĩra tu thimũ nyamũ ĩno ĩrathimwo ũũ ĩrekwo ũũ ĩrathondekwo ũũ na ĩrabitio so wathiĩ ũngĩinĩte experience ũgagĩtobora ũgakora wathondeka ya mbere yoke ĩngĩ rĩu cianjĩrĩria gwĩtũma gũtũmwo nĩ kĩrĩa nĩ customer. Okay, good. Twabe twĩkĩrie ro hanini mũreri wa Kameme TV na cihandĩte wega thinacara na ndeka 26 twabe twĩkĩrie tũkorwo tũgĩcokereria gũkũ nĩ kwa Kameme TV tabarĩra nĩ hũmũka gatũro ka wonjoria. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Wanasema urban areas zina lead, lakini hii tuko kadi imefika kwenu watu wa Shamahoho, Tarbo, Takaungu, Mandera, Ramu, Gari, Elwak. We are not able to reach the farthest part of the constituency, and some constituencies is quite vast, and to reach the farthest may not be easy. We are doing registration in phases, and this is phase 1, which will be focused at the constituency level. Then phase 2 will now go further down to the wards. Where are the Gen Z numbers? Ndo swali inashare future ya Kenya sahi. Siku za enhanced voter registration zinaisha, IEBC ili target 2.5 million new voters. Mko wapi majamaa? We are headed to a very serious election in the next 2 years. Coming out to register to vote is an act of responsibility. Hatutaki kuwawacha nyuma. Tupatane Tuesday on K24 na Kameme TV from 7:30 to 9 p.m. Wewe. wa Kameme TV ni twacokereria twina kihanya one of the mechanics tugithina mbere na kwarĩrĩria mamwe ma mathĩna marĩa marahetũkĩra na kĩgerio gũtaũkwo makĩria ũhoro wĩgiĩ industry no. Kihanya andũ nĩ metĩkĩrĩte na gũkorwo magĩthomera ũmakanika? Andũ nĩ metĩkĩrĩte. Okay. Nĩ tondũ thikũ ici kothi cia moko no cio iratigia. Nĩ tondũ mawĩra ti maingĩ ũguo na harĩa wakĩonekera mũno nĩ ta makanika-inĩ na wĩra ũcio ti atĩ ũrarutwo nĩ andũ matarĩ athomu ũrarutwo nĩ andũ athomu na andũ maramenya nĩkĩ mareka tondũ the moment mũndũ oka ndĩmũrute
kindu kia mbere ndamwira akore na discipline ya wira kuhutahutia tige so mundu ucio agioka no nginya twaranirie na muciari wake niguo ingira kothi-ini ri agatuika mundu mwega na mundu ungihokerwo nginya wira na kwina mathukuru mokite maguthomithania ati mundu arenda professionally no atene ta riu we wathihe murata aguthomithia hi kwina cukuru specifically ciĩgiĩ guthomera mawĩra ta maya cukuru no njugire mbere nene okorwo nĩ ta kũrĩa tũkoragwo no njuge nĩ njua kari no cukuru ingĩũria kana ingĩhoya ta thirikari tondũ ũhoro wa cukuru ndirĩ ndaigua tiga polytechnic kũrĩa andũ magĩthiaga magacoka magagĩũka gwitũ tukama magoka practical magacoka tugakĩmaihũrĩria magacoka magathiĩ makaheo certificate so niĩ no njũrie tandũ kwanza ta arĩa makoragwo kũndũ ta Ngirogoni kana kũndũ gũkunderu thirikari ĩngĩetha kĩwanja kĩnene ĩteithie mbeũ njĩthĩ ĩmateithie ũndũ mangĩkorwo atĩ nĩ marerutĩra wĩra no ikorwo ĩkĩmateithia mũno ati mundu ni araona ha kuroka na gutire undu uramugiririria no gukorwo wi kwega muno tondu ni urakora andu ni maingihite muno na uria bururi urathii ukurite ngari ni ikoretwo cie nyingi muno ni ugakoraga ni kurathi gukunderete muno no thirikari ina uhoti wa gwika undu ta ucio na wa guteithiriria andu ta acio makorwo mena iwanja nene na makorwo mena kundu magikorwo makirutira wira na makorwo magitherema na matuike uteithio thiini wa bururi uyu witu nigetha utuike mundu ni atuika mekaniki ungitigirwo ngari na miture wega urabatara maybe gutika kahinda kaigana atia ugithoma urabatara gukorwo wina experience ya kindu miaka 2 undu wa mbere ngari yoka wamba kumithikiriria ihana ta mundu uria igagirirwo kanyamo gathimo ndagĩtarĩ akamba guthikiriria kana wina githuri so ni kurabatara mundu ucio agakorwo ena experience ati ngari yakinya ndangĩukohorete bombo aroka akamba guthikiriria ngari yo ni thuku engine so ni ambethie through engine ngari yo hena kindu kiragamba ni ambethie gacinwo ngari yo hena kaundu iraruruma so ngari yo ri ibatie guthondekwo kina ndibatie guthondekwo giki ndirathondeka so ni ubatie gukorwo wina utauku munene muno ugithondekera mundu ngari ndukae guthukiria mundu ngari ukiuga no urathondeka ni tondu mundu ucio agioka aroka niguo ateithike so agioka age guteithika athiaga akinegenaga so na kiria waria ri no ngagiguteithia so ni wega mundu agagikorwo na experience ni tondu ungiaga gukorwo wina experience yondu no tore iguaga mundu ni atumohe thibitari fulani ni athie Kenyatta no taguo iguaga twari fairwo ngari ni thie thondekwo ni ng'ania ni tondu ni uroka ukamba ugathikiriria ngari na mbere yo wikite undu wothe wamba kuria mwene ngari ni atireka agagikutariria agagikwira ngari irarurumona ni irathie kehoria ukumania na hau ri kuringana na experience yaku na uge waku ugakimenya atiriri ngari ino ithukitie kina na irendona na niguo ngari yo yagire na otoria bauga rimwe wanakora mundu twarite ngari garage ikauma ithuku makiria na ugakora andu ingĩ nĩmakoragwo na challenges cia kũmenya haswa mechanic ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩ we ta rĩu warora nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ ngari nĩ itiganĩte hena Toyota nĩ gũkora hena like the German machines irabatarĩkania andũ makanika moĩ gũkorwo magĩciĩtura na hako he challenge ya kũmenya atĩrĩrĩ ingĩmenya atĩ mechanic mwega ndiramenya atĩ ng'ania kĩhanya ndamũtwarĩra ngari yakwa nĩ gũthondekwo na yagĩre thina uria ukoragwo wikuo muingi na ni muingi muno na Ngai no agiteithirie andu ni tamaa ni wecongagiriria maundu macio moru
ukaigua urathondeka kina no ti kina niguo kiria urathondeka tikio ona riu gakora atiriri no watiga tuge mundu wira-ini ithu ta theci ndi guku ndire wira-ini niguo na tondu no watiga mundu wira-ini ri agagutikira advantage kana agatikira customer advantage agathondeka ngari na agathondeka na ihenya tondu niguo ndigakorwo ndacoka ageka maundu matari mega so ni wega mundu gukorwo kindu kia mbere na discipline ugiturira customer ngari ukorwo wina ugibacirira wega customer ucio na makiria umenye ati ni gukokire tiyo mugirire nima tondu takone kumugira umugirire ri gwake ri hau ni undu ungi no riu ni gukokire ni wirehire na tondu ni okire ri ubatie kumunyita ogeni niguo no mwire pole muno no muthondekere wega no mubacirire muno niguo nathie ri angigwa mundu ena thina ta ucio ri akamurifa gwaku riu nikio wonaga rifaro igitumwo kwi kihanya ngari ona ikuraihu atia ni tondu mundu ucio ni aramenya no amubacirire no amuthondekeire ngari wega ni yagirire na makiria ndo amurugirire kumurugirira ni kuga no amurihia goro kana no wathie wakira mihaka riu kindu ungikorwo kirauma ngiri ta 3 ukera mundu ta ngiri 10 nona riu mundu ucio ri okorwo uma na thina ri ngari yo ni amiiga na tondu amiiga ri amiiga ni undu waku so ni ubatie kurora muno na ubacirire customer ucio na makiria umurore ta itumbi ririko nima ta iria ririko right na he tabia iho ya ndiuka ni thirite ugathie ugatiga ngari yaku garage ugiukona ndirikuo kana ngi watigire ngari uthondekere ugiuka urakora ngari ona ni onire mutino koria niki watuka ni mechanic uthire gucera nayo weekend ukamenya ngari ya customer friend on drama thondekire na akagera next week ni ndi nayo weekend ni no njugire icio ni ngere ciri itare mibango okay ni tondu wa mbere ngwirire mundu agiuka ubatie kwamba kuria muciari wake ahana atia na atari atia ni tondu ona riria gutwara mwana cukuru ri ni muragio mwana uyu ri ni ari wathe ni ari thina he kindu kimuthukagira ugakiuga ndari yakina na ni anyua ndawa rina anyita riu wareherwo mwana ni ubatie kuria ciuria cigana ona ndugakorwo wareherwo muici ni tondu ona ni akumenya wira yes gutire muciari angigikwira mwana wake ni muici no kuringana na uria gukana akwire ri tondu ni mugitanaga handu chamber-ini ri ni agukwira mwana kiucio wakwa ndorera na mwana kiucio mutue ni mwana waku ri ni ndakuhe riu nawe ukamuoya kumania na hau ukamuoya tari mwana waku no ukamufundithia wira na makiria ukamuonia uria guikaragwo tauni iti kunyitana na ndoru niguo mwana ucio nangigatigirwo ngari ni ariroraga muno akauga tiga customer angiuka na cabi athie na ngari ino na no huriirwo thimu njirwo ngari ni yagirwo ni customer na ni customer muna ati ngari yo ndingiuma hau ithie na kuugwe guthithio so no nginya ukorwo ukirora muno wakeri mundu uyu ri mwinake wira-ini ri no nginya ungikorwo ni aroya ngari akorwe na driving license ena marua ma bara ati mundu ucio na ngithio na kaundu bara driving license ni kumurugamirira na ni kumuguide no ti koya ngari ati tondu wina andu arutia wira ati no mundu wothe ariraga ngari aca uria ubatie koya ngari no mundu uramenya mundu ucio ndangithia guthithia ngari no na ngiguthithia ngari no ngamutino uria ugikika wa kawaida na agithie ri auma na authority yakwa. That's true. Okay. Ni wecirie atumia ni mahembeiri hora wigi wira wa mechanic muno ni wa garage ya nyume na atumia riu tutiagite atumia teri uguo no ndingiuga ni atumia ni iritu moka mari iritu no magikaranga no magwite maikuriro hau okay na hihi ukirora
andũ arĩa me thĩinĩ wa industry ĩyo rĩ, and especially mbeũ njĩthĩ, ũgwĩciria nĩ mamwe ma mahĩtia marĩkũ mekaga no geciria mũndũ ũyũ angĩrũngwo no wagĩre mũno makĩria, mũndũ ũyũ angĩthondekwo haha na haha kana angĩcenjia mĩtugo ĩno na ĩno no atuĩke mũndũ wa bata na no athiĩ kũraya? Mũndũ ũcio nĩguo atuĩke mũndũ mwega rĩ, kũringanaga na ũrĩa mũgũikara nake. Tondũ nĩ kũrĩ ona mũndũ ũkaga aruta wĩra ũcio agacoka agathiĩ wĩra-inĩ ũngĩ, so wambaga ũkarora mũndũ ũyũ ũkamo observe kidogo, ũkamũrora, mũgathiĩ nake o mũtuĩrĩtie o mũrorete, mũgaikara kwa ihinda iraya, rĩu ũkona mũndũ ũyũ rĩ no ndĩmwĩhokere ũndũ fulani, so mũndũ ũcio ũkona nĩ mwĩhokeku, ona wamũtiga wĩra-inĩ rĩ nĩ atuĩka nĩ mũndũ mwĩhokeku. Na andũ arĩa ũinteractĩte nao rĩ, nĩ ũreciria merĩ ndĩ gũkorwo magĩtarwo kana makĩrwo, especially mbeũ njĩthĩ makĩrwo ĩhĩ tiga gwĩka ũũ ĩka ũũ, na mũndũ agetĩkĩra gũgũthikĩrĩria? Nĩ aingĩ mũno metĩkĩraga gũtũthikĩrĩria, tondũ makĩria mũndũ aingĩra gwakwa kothi matiganagĩra na ithe na nyina harĩa mũrango-inĩ gĩti-inĩ, tondũ rĩu ndĩmwĩraga rĩu nĩ woka gĩthomo-inĩ kĩngĩ, gĩthomo kĩrĩa hihi ũrathomaga na kũu nja rĩ, rĩu gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩngĩ, koguo nĩ wĩtĩkĩre gũikara ũrĩa tũraikara gũkũ, okorwo nĩ mathaa ũkage mathaa ma wabici thaa 2, rĩu agathiĩ erewete nĩ marathiĩ magetĩkĩra, na ũrĩa arora rĩ ũkamũcokia ũkamũcokereria, tondũ mbeũ njĩthĩ thaa ici nĩ andũ a kwarĩria, tondũ onao no ũgĩ na nĩ andũ marerewa. Rĩrĩ mũraruta mawĩra maya mũrutaga rĩ, nĩ magwati marĩkũ kaingĩ makoragwo mamũng'etheire? Mogwati nĩ maingĩ mũno, tondũ no ũthiĩ kuohora kĩndũ ũtemwo guoko, no ũthiĩ gũthambia kĩndũ ũtemwo, so mogwati nĩ maingĩ. No ũthiĩ gũthambia kĩndũ kĩa mũndũ ũte gacuma ka goro, na ndũĩ no we ũgũkĩgũra, so no kaũndũ kanini mũno no gagũtwarĩre ũgwati-inĩ mũnene mũno, tondũ okorwo nĩ ta cuma cia mbombo nĩ irĩ goro, so no nginya ũkorwo ũkĩmenya nĩ atĩa ũreka, na ũgĩthambia kĩndũ ũkamenya ũrathambia na maguta matheru, onokorwo kiuma na gĩko ũgĩkamũra ũkarora kana maguta-inĩ macio nĩ hauma na kĩndũ. So mogwati marĩa makoraga andũ kaingĩ mũno nĩ ũgakora rĩmwe nĩ ũhihinyirwo nĩ ngari, hihi nĩ ũkũhũraga njeki ũkwendaga kũiga kĩndũ ta timing ũguo, njeki nĩ ĩtegũkire, na rĩu yategũka ndũĩ no ĩkune kana ĩgwĩke kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Macio nomo mogwati, na hihi gũgĩkora atĩ nĩ ũgũgĩkora customer nĩ aga gũkũrĩha, rĩu rũcio no bado no ũgwati, tondũ nĩ ũgũrire cuma ciene na nĩ warega kũrĩhwo na mwene nĩ ya demand mbia. Koguo nĩ wĩra ũbataraga hakiri ciaku ikorwo cirĩ very sober, tondũ rĩrĩa kwa imagine rĩrĩa makanika rungu rwa ngari, ũguo nĩ kuga ngari ĩno nginya ũtigĩrĩre atĩ nĩ wa mĩseti ũrĩa kwagĩrĩire, warega kũhũra njeki na warega kũiga mahiga wega, ũmenye ngĩtegũka either ũkue kana rũu nĩ rũgano rũngĩ rũcenjagia hau hau. Koguo ti wĩra atĩ mũndũ mũrĩu agĩthiĩ kwĩigĩrĩra kũruta, na nĩkĩo ndĩroria ta kono kũhotekeke thirikari igetha kũndũ kwĩna iwanja nene, kwĩna marima ta maya menjagwo betũrũ-inĩ, marima ta macio nĩ magiragĩrĩria mogwati. Okorwo nĩ nyamũ ta ici cia kuoya ngari igũrũ, andũ makĩohora magũrũ na magĩka maũndũ maya mangĩ, nĩ cikũgirĩrĩria mĩtino, ũkaigua mũndũ nĩ akinyirwo nĩ ngari kana nĩ ategũkĩirwo nĩ njeki, maũndũ ma mũthemba ũcio, nĩ tondũ rĩrĩa gũkorwo kũu ũguo rungu na nĩ ũirwo raitarĩ na nĩ kũndũ ta njua kari nĩ gũthondeke wega rĩ, mũndũ ta ũcio ndangĩgĩa na ũgwati, ũgwati wĩ haraihu mũno kũmũkinyĩra. No rĩrĩa gwakundera ũrakora ngari irategerwo nginya bara, tondũ mũndũ ũcio nĩ arenda gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndarĩ na ũndũ ũngĩ. No ndaikara ũguo ndarora, tondũ ngari itiagaga tũmathĩna
koguo hakiri-inĩ ciakwa ngenda gwĩciria nĩ hinya makanika kũrarĩra. Nĩ hinya tondũ mawĩra ma ngari nĩ maingĩ mũno. Wĩra wa ngari wanjĩrĩria wiring, ũgathiĩ panel beating, kũu nĩ kũrũnga, ũgathiĩ mechanical, kũha engine, kũrora magũrũ brake, ũgathiĩ injector pump na nozzle. Maũndũ macio mothe nĩ ma makanika. No twekĩra overall tũhanaga ta ithuothe tũtwĩ makanika ũmwe. Yes, I know. Na kũringana na experience yaku rĩ, na ũngĩtara atĩa mũndũ enda kũingĩra thĩinĩ wa industry no, either oe mwena ũmwe a specialize naguo kana ũkĩgeria gũthomera maũndũ maingĩ atĩ ũyũ ũngĩaga wĩra no ũhote gwĩka kaũndũ gaka na no wĩke gaka kangĩ? Ũrĩa ingĩtara mbeũ njĩthĩ na ndĩmere gũkorwo ũkĩrora na mwena ũmwe, ũkoragwo ũtuĩte matua ma rĩrĩ magũkorwo atĩ we nĩ wohĩgĩrĩra ũhoro-inĩ ũcio. Nona no ona wĩ ũndũ-inĩ ũcio rĩu niĩ ndebundithia wĩra wa mbombo, nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩrĩhĩra kothi ya driving niĩ mwenyewe, nĩyo ndiarĩhĩirwo nĩ mũciari, ngĩrĩhĩra tondũ no nginya ũgĩtwarithie ngari ũkĩmenya kana nĩ yagĩra. So ũthiaga wĩongereire tũmaũndũ tũngĩ. Ngiuma hau ngĩririkana nĩ ndarĩte thĩna mũingĩ mũno ngĩtura mbombo na ngĩka atĩa, ngĩgĩa nginya na maũndũ ma kũina. Aija, nĩ ũinaga? Ũgĩkanikaga? Rĩu oho rĩ ũgathiĩ na mbere na bado kuongerera gĩthomo tondũ maũndũ nĩ maingĩ. No ũkore rĩu no uma rĩu ningĩ wĩra-inĩ wa mbombo thiĩ wĩra-inĩ ũrĩkũ, wĩra-inĩ ũngĩ, no bado ũkorwo no wandĩkanĩte wĩra-inĩ wa mbombo na kũrĩ ona andũ maragĩteithĩria. Haya, nĩtũgũka hau ha kũina. Tũrona ngari cia thitima nĩ ciongererekete na nĩ irathiĩ na mbere na kũ-introduce na njĩra nene thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ mũmenyete gũcithondeka? Ngari cia thitima reke njuge gũthondeka no irathondekwo na makanika. Nĩ tondũ yathũkia kũgũrũ na ithe to nginya gĩthondekwo. Yathũkia handũ haronekana nĩ hagũthondekeka nĩ irathondekwo tondũ andũ nĩ metĩkĩrĩte kũingĩra tekinoronjĩ-inĩ na magetĩkĩra kũingĩra thimũ-inĩ, na onokorwo itirathondekerwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ, cirathondekerwo mabũrũri-inĩ ma nanja cigoka rĩ, andũ nĩ maretĩkĩra kũingĩra intaneti-inĩ na makathoma maũndũ maingĩ mũno igũrũ rĩa ngari icio. Ngari ya thitima no njuge rĩu niĩ hakwa kaingĩ niĩ nduraga injector, no nĩ ũrakora no iragĩthondekwo nĩ andũ. Of course. Haya, ndĩrona tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ. Wanjia kũinĩra o gĩturaga ngari? O ngĩturaga ngari nĩ mathĩna marĩa ndambĩte kũgerera. Rĩu rwĩmbo rũu rwarĩtagwo gũcokia ngatho, no rĩu kumania na hau no ngĩthiĩte ngĩinaga nyĩmbo ingĩ. Ũkĩina wanjia kũinĩra haha ũgĩturaga ngari kana nĩ woĩ way before atĩ no ũine? Rĩrĩa cukuru no ndainaga tũrwĩmbo twene ũguo, nyĩmbo ciene ũguo, no rĩu nĩ ndacokire ngĩanjĩrĩria kũigua nani no nyine, ũkaigua nĩ ndĩraina ũguo, ndaina gĩbungo kĩmwe ũguo. Na waina cia Ngai, cia mataro? Nĩ cia kĩgoco. Nĩ kũgoca? Thaa icio na nyĩmbo cigana? Thaa ici ndiagĩte nyĩmbo 25. Wow. 25. Harĩ icio ciothe rũrĩa favorite waku nĩ rũrĩkũ? Rathima wĩra wa moko makwa. Rĩnĩ gwate nĩ gũtahutĩria? Tahutĩrie. Kĩndathimĩre wĩra ũyũ wa moko makwa nĩguo tage gũteithia bamĩrĩ yakwa, na arĩa angĩ marabatara ũteithio harĩ niĩ, na ndikanage mbeca ciaruti akwa wĩra. Wow. Ndirĩ ndaga ta maka, mbeca ciaruti akwa wĩra ndirĩ ndaga. In fact rĩrĩa rĩothe ngoragwo ndĩ wĩra-inĩ, Ngai nĩ atũmanaga nĩguo na akareke mone gĩa kũrĩa na nĩ nyone gĩa kũrĩa nĩguo na maũndũ mothe magagĩthiĩ wega. Wow. Na mũbango waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kũina? Nona ta ũkuoera mwena ũmwe kana ũrenda maruta me hamwe mothe? Mothe ndutaga me hamwe,
nĩ tondũ kĩrĩa ndambĩrĩirie nakĩo nĩ wĩra wa makanika na wĩra ũcio ndiwa kũũtiga no ngaũtiga ndĩ mũkũrũ mũno. Okay. Na nĩ tondũ nĩ wĩra ũtũmaga ngenerere ona arĩa mandĩhĩire kothi na ngakenerera nĩ tondũ wa gũkorwo kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo ona wĩini ũcio nĩguo hote gũthiĩ kũrekondi na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩ wĩra ũcio wa injector. O tukĩaragia ũguo nĩ ndĩraigua nĩ ũraingĩria Ngai mũno arĩ we mwĩhoko waku mũno. Rĩu hau ndiumaga. Na mũthingi ũcio waumire kũ atĩ mũno andũ nĩ mehokaga indo nyingĩ, andũ makehoka maũgĩ mao, makehoka arata kana family na mbeca ciao imateithie. Mũthingi ũcio wa gũkorwo atĩ wĩhokete Ngai mũno nginyagia na nature ya wĩra waku yaumire kũ? Yaumire kũrĩ aciari. Okay. Acio nĩo gĩtina na mũthingi ũrĩa matũrerire naguo. Yes. Matũrereire kanitha na makĩria ona twathiĩ kothi tondũ rĩu taniĩ na brother ciakwa tũrĩ brother etagwo Magoci na Kũng'ũ tũrĩ atatũ ũguo tũrutaga wĩra wa makanika. So nĩ twerirwo mũngĩgathiĩ ona mũngĩgathiĩ nako mũtikanahutie indo ciene. So ũcio nĩ mũthingi wa kanitha kuma tene kuma o kĩhumo nĩ aciari. I love that. Kuri as much as we no uge kihanya wira waku ni mwega na ni urathie wega mawira maya ni matukaga frustrating rimwe no gakora mundu atindite handu ndari arona wira ndari arona shiringi no kerire tene mundu guthie kumimatha no gakora andu amwe me very heartbroken na araigwa nginya muturire ni umunugire ungira mundu ucio ate mawira ni mathiaga uguo no uma nĩ atĩ he ũndũ twambĩrĩirie naguo wanjĩra atĩrĩrĩ thaa ici nĩ korwo tekinoronjĩ ĩrathiĩ yongererekete andũ nĩ metĩkĩre gũthoma nĩ tondũ ndũngĩikara handũ hamwe no nginya wĩtĩkĩre gũkinyũkia ikinya rĩa gũthiĩ na mbere. So nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ikara handũ hamwe atĩ tondũ nĩ waigire nduka haha hagĩa bara ũkainũka gĩcagi na barabara ndĩrĩkĩaga gwakwo. So nĩ uma hau ũthiĩ ũgerie handũ hangĩ kana wĩcirie ũndũ ũngĩ ũthiĩ na mbere tondũ mũtũrĩre ndũrarũgama na wakua ngoro kwĩna mũndũ ũroraga harĩa ũraigĩte wĩra nake agathiĩ agakanyĩrĩria wĩra ũngĩ taguo o hau na agatherema. So niĩ no njĩrire mũndũ ũrathikĩrĩria ndũgakue ngoro, hoya Ngai na kĩrĩa ũkũhanda nĩguo uma nĩ atĩ nĩ ũkagetha. Right. Thank you so much. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũkorwo nawe and of course ngwenda ũtwĩre kaũndũ gaku ka mũthia kũrĩ mafans aku kũrĩ customers aku nĩ njĩrĩ magũthikĩrĩirie amwe ũtwĩre wonekaga kũ YouTube wĩtaga atĩa andũ mangĩthikĩrĩria nyĩmbo icio atĩa na mangĩgũkinyĩra atĩa? Niĩ YouTube ndĩtaga Kĩhanyaga Chege na kĩwĩra nakĩo naguo wĩra ndutagĩra Thĩka handũ hetagwo Nampark. Na mba yakwa ya thimũ nĩ 0722 23 6766. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ 0722 23 6766. Kumania na hau no njuge arata akwa nĩ aingĩ ndĩ arata aingĩ mũno ona gũka gũkũ ndarehwo no mũrata. So na arata ndĩ aingĩ mũno ingĩmagweta no tũrarire haha no nyende gũcokeria arata waigana ona ngatho. My brother wĩtagwo Magoci nĩ anyitĩrĩire mũno ona rwĩmbo rũrĩa ndainire rwa mbere nĩ ndamũgwetire nĩ tondũ nĩ anyonirie harĩa ingĩrutĩra wĩra. Njokerie brother ciakwa ngatho ciothe tondũ matiarekire ngararĩra mũthenya ona ũmwe ngĩruta wĩra nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matwaragwo kothi ũkaigua mũndũ ũcio nĩ aremererwo nĩ kothi na nĩ aga bata wa wĩra nĩ acoka gĩcagi. Njokerie maitũ ngatho kũrĩa Lamu na cio angĩ othe county ya Lamu kũrĩa Mpeketoni ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno anyongithirie na makai merĩ rĩu nĩ ngenaga
nĩ kũmwona ona arĩ o kũraya nĩ njũĩ nĩ ngatho nĩ ikũmũkinyĩra nĩguo. Thank you so much. Nĩ twakena Ngai athi na mbere gũkũrathima kĩhanya arathima wĩra wa moko maku na athi na mbere kwandandũka mũno makĩria. Asante. Thengio mũno. Nĩ ngatho ngima gũkũ itageithĩtio my wife no ũhĩtie. No nyende kũgeithia my wife gwĩtwo Jacqueline nĩ mũtumia nyendete mũno nĩ tondũ ona rĩrĩa ndarĩ na thĩna no etĩkĩrire kũnyomereria. Thank you. Hendu mangĩenda gũkũnyita mangĩkũnyita atĩa? Andũ mangĩenda kũnyita na namba ya thimũ namba ya thimũ nĩ 0722 23 6766. Thank you. Nĩ ngatho kũrĩ we mwĩrori wa Kameme TV tuma na ihinda rĩega mũno na ngwĩhoka nĩ wandandũkirwo mũno makĩria na twakorwo tũgĩciranga maũndũ matiganĩte ko he kĩũrita na kũrĩrĩa Mr. Kĩhanya na kĩheana namba yake no ũkorwo ũkĩmwarĩria. Thengio nĩ kũnjĩndorera. Thank you kũrĩ my producer James Shai. Asanteni sana kũrĩ timu ĩrĩa yothe tigagia thabarĩ ĩno nĩ yagũkinyĩra na njĩra igwete. Nĩnjĩtagwo Wahu wa Karĩithi ngakwendithĩria ũtukũ mwega iroto njega mũthenya wa rũciũ karĩma gũkumia na rĩu gũgĩgũtiga moko-inĩ mega ma Mwaura wa Ndung'u nigetha akũmenyithie marĩa magĩtinda magĩkũharĩrĩria thĩinĩ wa metha ya mohoro. Niĩ tucemanie o mũthenya wa Sunday, nĩ njũkaga Monday, Tuesday na Sunday, koguo tũgacemania Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangarara ngakwendithĩria kiumia kĩega kĩa irathimo. Tũthiĩ na mbere na kwaranĩria thĩinĩ wa mũtambo wakwa wa social media Facebook Wahu wa Karĩithi. Cihandĩte wega thinashara na ndagĩka 56. Have a good night. Kameme TV.